Reverend, karibu sana. Thank you. Yes. To have a review. Nego. Turata ko topic yemwe iria cia bata muno muturire-ini wa mundu. Sure. Ona tukeragia maundu magi mandu maramenya. Ni wega andu kwimenya. Nego. Andu magia kumenya no makoro maundu mahingicanite muno. Sure. Na fothi nigetha tutigande at least manager ande marori wa muhunjia mbiriria abo ndio mutirikagia. Wale ne gairia uteithia turikie wega nigetha tu understand. Afu tuthomera maandiko thini wa thimu. Ketwanjirie na maandiko to no wega turi foundation. Twenda maundu mothe turambiririe tukanjirie na maandiko. Nigetha tuthii na mbere na no wega gwika tukiwi maandiko na ndamenya ni tugukuoti wega muno. Proverbs 19 verse 21. Thimo 19 muharu wa 21. Thimo 19 muharu wa 21. 19 muharu wa 21. Muhari wa 21. Yes. Rega atiriri. Aha. Mundu wa marakara mahiu no nginya herithio. Nire ko paroti natoma. Thimo 22 verse 21. Mibango ya ngoro ya mundu niho hau. Ate kristo tuthika hora hau. Mibango ya ngoro ya mundu ni mingi. Fauzi no nawe na mibango. Ani gera mibango. Mari ko muruga mibango ya ngoro ya mundu ni mingi. Mundu ni afangaga ni gwika undu fulani, ani guthie, tauto guoga wega muno murabangite na muguthie kuria kiria. No ndu cio rakinyanira. No mari ko muruga atia. No muoroto wa Jehova. No guo kahinga. Kogo Fred no fange mibango no geo kinyanira. No muoroto wa Jehova. Kio muoroto na githogo ne purpose. Kogo plan sina gutiri muoroto ni mibango. No hane hoge na faruthi uri. No kona mibango no no purpose. Ndega kinyanira. Orugalo we mohe ni ngoma. Orugano waro ngiro na tikorogo ni korowe na mibango. No mibango ri kiria gikinyanagira no ufange no kiria gikinyanagira ni muoroto ni purpose ya Ngai. So aziko mubango rera fanga nduri purpose ni ya Ngai. No hoe ndukinyanagira. Mubango uri ukinyanagira ni uri we muoroto ine kana purpose ni ya Ngai. Ndirwo ni hoge na fauri. Aiko mundu aciarirwo na ndoyo purpose yake na ndoyo fati gukorwo yo na ndoyo fati gukorwo agikatia orifangaga mibango ukehingaga kundu tofauti kuhinga kurwa ndira kudikira ona uri kuhinga ogathi kundu tofauti guthie na naringi fati kugethie mona uri ongi ndare mandiko mogete Yesu gite matongane galili mathie mouse thina ni umwe tu ndoe wewe ndio fati gukorwo ikatia keto sokera urigi to sokera kahora mibango ya ngoro ya mundu ni mingi na fati ndio tikiria tirire ni ndagibanga maundu maga ukinyanira vaccine ranyo nigi ti maundu mothe maga ukinyanagira ngoma. Yes. That no kora faga maundu macio no amafanga outside your purpose. Na fati igeya muthi uyu ongiuma haria fati gukorwo ri ni gukukuaga thamakiri tarikiriria ukithoma Genesis chapter number 1 ri thamaki yombirwo mai-ini na tugaga kindu haria keumire ri no nginya hingo ciothe kingi connect na haria keumire kingi disconnect na haria keumire ri ni gukua gikuaga ito ni mathamaki oima mai-ini. That's it. Inofa ngeyaririe mai akigo mai-ini kugia thamaki koguo ciombirwo kuma mai-ini koguo na thamaki ungimuruta haria yombeirwo ri no gwika tondu thamaki yombitwo kuruta purpose ni yao ugitumi kiayo ri irutagira mai-ini ungimiruta hau ona ugerie kumeka atia ndingithii na mbere mimi no tumetha miti mandiko mugite nduko ya gatatu ri hindi akoe na thiri ngai yomba thiri era thi yume mai no meathi umire mai-ini akeriria thi ekiuma mai-ini thi ari mai koguo thi ahumbiritwo ni mai na niguo tuga creation yari ho mbere eno cio ni theology ndikanini so thiri mandiko mugite gukiuma miti no muthi ungimunyura muti orute haria waumire otigithukanie na haria waumire ni woma no muthi ubaruthi gitumi kiria gitumite andu ingi mome ti tandu ni marogirwo aca ni gukorwo matari haria hagirire ringi umite mai-ini maku umite tiri-ini waku na warutwo hau ndungitherema so tukagucokia andu mai-ini tumacokie tiri-ini wao tumacokie haria mabatie gutheremera buruthi umuthi ungiuma gutangatha umiri-ini yaku tukiriganirwo niwe ndonona andu we turiganirwo niwe we ndonona andu ona ini ni kona mundu ucio ni twariganirwo niwe ha mundu ungigwata uri aya inaga ari muini tigo gwe tukehoritwo rumbo rwake tukona haya kainaga koja ngai amuhuthagira no ni umire haria hario rukiuria we ni umite haria ona tigo kuma tutige kuma ni ukoretwo wiho imagine ukora miaka 10 ndukoretwo wiho ndabaruthi ni ngumunia maundu matano maria matoma magakuonie kana wiho kana nduriho tono tuga ndiho
niä ndä ho hapo Ndåmĩtie. njeteirwo haha niä no nä ngå kå ria maå ndå matano makonagia wä ho kana ndå rä ho tondå tå ruga ndä ho haha na nä kä o igua må ndå tå rauga no kå ng'ang'ana hau nä tå gwa barå ndå ng'ang'anaga wä harä a wä tä irwo ta ngä å rie kä å ria å rä wakora atä å rä wakora nyoni kä ng'ang'ana kå mbå ka atä nyoni ng'ang'anire kå mbå ka ndä ngä ng'ana kå mbå ka ta ndä å mbä two kå mbå ka ndä ng'ang'anaga kå mbå ka å rä wakora ta rä u må korobia atä ng'ang'ana atä somoka ikorobia somoka ndä hä ndä må korobia å ngä ng'ang'ana kå ruta makorobia tondå å guo wombä two rutage makorobia so wä harä a hagä rä ire ndå ng'ang'anaga so uking'ana bũrũri hena maũndũ merĩ either ndũrĩ harĩa hagĩrĩire azĩ okorwo harĩa hagĩrĩire rĩu heo nĩyo mbara ya kĩroho rĩu no kũ ndũrĩ harĩa hagĩrĩire nĩ tũkũrora tũcokere hau rĩngĩ tũcokere hau rĩngĩ mĩbango ya ngoro ya mũndũ nĩ mĩingĩ no muoroto wa Jehova noguo ũkahinga kĩũria nĩ tũbangaga maũndũ maingĩ mũno makaũkinyanĩra tondũ nĩ kĩkinyanagĩra nĩ muoroto nĩ purpose mimi no ũkorwo wĩna mĩbango niĩ ma nĩ ngũthiĩ Qatar ugeciragia waumwo ati visa ni tando wa ngoma aca no cio ni mubango no ti muoroto wa Ngai so no nginya atiriri ngibanga mubango wakwa ri muoroto wa Ngai ni uriku tando hena mubango waku na muoroto wa Ngai your plans and the purpose of God so no nginya atiriri mubango wakwa ukorwo muoroto-ini wa Ngai na haha niho thina barothi ndige kuruga ndige gukinya kuu ni tene muno ndige gutegera hau barothi tuthomere wacingi haha neno ni bata muno tuthomere thini wa Psalms 138 and verse number 8 na wewe hauguo andika tando tafadhali toyo guteithika ni nginya andu anyu ni nginya ciana ciaku na tafadhali notice wako ici ni sirikarikite hanini teithie mundu ona kondu ritete mundu mwite bathi ona kondu wa share muthi reke mundu amenye ane haria gukorwo tuteithie andu baithi kwaja nginya haria me murimo ona aria me guku Kenya ni kwaja mukorete inyuothe family gutiri mundu haria guo ni gukorwo ari family ngima kwete nginya mamu anyu ndari haria ho Ngai mama mukorete mamu anyu haria ho ti ho ari haria heo ukorete brother ona ni arikirie na akirikia masters no ndari haria ho te baba anyu gitumi gia tura ang'ang'anite kumura ni tu ndari haria guo ni mutoro tumukomete ngoma ndakora mundu raine na miaka 70 hindi kiho gya kokirokire ora kuina kana kuiba ndege na miaka 80 na wafati kumehibwo na 20 tarumura giteithia andu muthenya wa ira muno we taruhe andu kioneki kiao gya kinyanira mundu areragwo aneo maikorwo auge uria agukuhanaga mugunda-ini akauganio na ndege niyo yangenia ndiraguo ni ndege ndambaukenio ni urenda guo ni ndege githome Psalms 138 verse 8 yes rega atiri ati Jehova ni akahingia muoroto wake hari ni ati kahingia ki Jehova ni akahingia muoroto wake hari ni wendo waku we Jehova ni wa tene na tene sokera hau koja hau pati ambayo ni hotorenda Jehova ni akahingia muoroto wake hari ni Jehova ni akahingia muoroto wake hari ni kwa hiyo nikirauga papa si area Daudi ruga tiriri papa si area Ngai na iguru ria konya akahingia koguo ndarari horo mundu maingi ara concentrate na papa si koguo o muthio Ngai ndagi ya kuhingia muoroto koguo no nginya menya tiriri ni muoroto ri kurahingio uyu mandiko muruga Ngai ni kuhingia muoroto ri ni uriku teke tone basi ingine gatha tuone kana nigua na bahane hafa tafaruthi tanto 33 Psalms 33 verse 11 Psalms 33 verse 11 yes Psalms 33 verse 11 andika hau uguo katuthie kahora turanjiriria by the way twi hanene 33 verse 11 turari foundation verse 11 yes no mibango ya Jehova ihandaga wega nginya tene mioroto ya ngoro yake igakinyira njiarwa na njiarwa cokera hau ringi hau ni hega no mibango ya Jehova ihandaga wega nginya tene koguo ni mibango ya Jehova ihandaga wega nginya tene mioroto ya ngoro yake igakinyira njiarwa na njiarwa koguo ndikanirigwo niki kiruga Ngai aruga kira kinya njiarwa na njiarwa ni mioroto ni purpose koguo Ngai akirirwo ruigo purpose hena mibango na hena muoroto hena purpose koguo the key word ya hutha haya tiga borithi handu tuthomete muno Ecclesiastics koherethu ithatu muharu wemwe tuturite tuthomete koherethu ithatu yes muharu wemwe turite tuthomete muno atiriri o undu ni uri ihinda riaguo na undu wothe wikagwo guku thi ni uri mahinda maguo by the way King James kwaje ugite atiriri ati o purpose ye time yayo koguo no utore weterire kahinda gaku no kahinda goke
no kakapa umufagore na gore ndore papa rice niyo kogo dogo kinyanira tando o papa si e time yayo na fodi tugatere ogisiero oguo nego dagoni hai muharu wa 13 muharu ira bina haguo ale ithato muharu ikomna mu hau Ngai ambire kindu giothe kiri githaka hindi yakio botige Ngai ambire kindu giothe including mundu we oguo ri Ngai okibire muthaka kana hendu makora ndori muthaka hindi yaku hindi ati Ngai ambire kindu o giothe kiri githaka hindi yakio Ngai ambire kindu giothe kiri githaka hindi yakio uguo ndubanirio na mundu ungi yes ningi ni akirite uhoro wa tene na tene ngoro-ini cia andu no andu matingihota kumenya wira uria Ngai arutite kuma kiambiriria from the kio eternity ri ogora amplified bible you get rekede muthomera for the nigetha riri at least mama igore haugite amplified bible you get at riri kathome you get that he has made everything beautiful in its time. He also has planted eternity in men's hearts and minds, into bracket, a divinely implanted sense of a purpose working through the ages, which nothing under the sun but God alone can satisfy. Kogo Ngai gatiri akiuba mundu ri thiini wake ri amumbaga na purpose. Kogo purpose ndikoragwo na nja, purpose ni inbuilt. Okiobwo obagwo na muoroto thiini. Kogo farodhi ndosaragia purpose na nja, obito na purpose. So ufatie ko discover purpose from within. Tado obagwo na purpose. We urio hana ofitete purpose yaku. So purpose thiini ndofati komethana na goko, ofati ko discover kuma na thiini. Kogo ofati ko koya ndore farodhi. Kwe we turona na farodhi wa thiini. Thina uria tukorwa naguo ni guikara na farodhi wa nanja mono na farodhi wa na thiini ndere aruta wira. Farodhi wa na thiini ri niwe purpose. No kueta purpose. No kueta purpose. Otaro wamenya farodhi wa na thiini. Ikenda menya kebas wa na thiini. Gutorona wa na njore nyururagio. Uria ona atatari fata. Uria waririo arakaraga kona tari oro uguo. No he uria we. Hehe nderi andu sande gehunja tiriri. Jesu hindi mwathire kirimaini akihoya. Marike mugite getuka transfigured. Undu uria wari na thiini ukumira nanja. Glory ri yake akiumira nanja. Makirimo nginyo ni kumurora. Tuma ndi kumugite guo cie kikihana riwa. Uthio wake ukihana riwa. Tando hena Jesus the glory ri yake yari na thiini igicomoka nanja. Omuthu he mundu ha farothi angimenya omuthu atorithia ngari othe endaga. Omuthu kwi mundu ha angimenya migunda ni egure no marang'ang'ana kumura. Ndiki ni tando ni amenya we ni wewe because you don't struggle your purpose. Don't struggle. There is always provision in your purpose. Na ngoma ngenda ukonina akaruta harehe haku. Na nikio omuthu nginya kaini akenda koraga habiri ndamuragire harehe hake amuri ni tuthie mugunda-ini ndetetwo mugunda-ini uraka wari wa kurithia arutirwo ha kurithia gitoro mugunda-ini akiuragwo umuthi ngoma ngenda gukuraga akurutaga harehe haku na ni hoya ria kwa muthi aikowa na ruto harehe haku kuma muthi urocoka tando waruto he haku ngoma no wakuraga anytime because you are protected in your place. Aikowa nduri harehe haku nduri protected kwi bara ingioka tando ugitiri waku ukoragwo wi haria Ngai agwitire. Na frondi ni goko ni ndo fata muno ke tuthome basi kihani getha ndothe manyite na frondi tukire kihani ukora ndo makimenya tareke demoni ke to tengera Efeso 2:10 Efeso 2:10 kadi muhujio neta guthoma kerekano kiria gikuru to tuthie kiro hanini Efeso 2:10 roiga atiriri yes ni gukorwo ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega iria irutaga wĩra mwega ũrĩa Ngai aharĩrĩirio o mbere nĩ ũndũ witũ nĩguo tũtũũre tũciĩkaga. So kũigua Ngai aharĩrĩirie wĩra waku ũtarĩ wombo. So farothi ũgĩciarwo Ngai arĩ na wĩra akũmbĩire. Koguo mũndũ wothe aciaragwo na assignment yake na purpose yake. Gutiri mundu tari gitumi giake gya guciarwo nyita uguo kana hana atia kana ndo makonaga hana atia kana we mukuhi kana we mutungu urio hana hena gitumi giaku gya guciarwo na wanga kumenya gitumi kiu no utiraga na gathi ngima we ubitwo we yaje ya kindu fulani no tangimenya thina uria wafati ukorwo yaja o gutoro muthi we thina wa mundu ungi tando ndero wemenya we yaje ya mundu ungi ucovaga kiria gitari giaku. That's it. Alikio tonaga anja na he mundu thaa ici bũrũri akonete uguo ni uguo okire anja yake by the way we anja mundu ucio koguo bũrũri ni nyamenyo ni andu atiriri Ngai akĩtwona hena purpose tũcoka tuonie atiriri purpose yeko thĩinĩ wa mundu Ngai agĩkũmbaga na purpose yo koguo purpose ndiokaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakũra thĩinĩ wa obago na purpose. Hey, tathoma Isaiah 14 verse number 24. Isaiah 14:24. Isaiah 14:24.
Isaiah 14:24. Isaiah 14:24. 14:24. Yes. Rega atiriri. Jehova mwene hinya wothe ni ehitite akoiga atiriri. Akauga atia? Tithero o uria thugundite, o uria thugundite, oguo noguo gugatuika. Na uria nduite, oguo noguo gugaikara. No igwa. Koguo ni ate gutuikaga ni uria Ngai atuite. Iyo ngikorwo uria uri tigwa Ngai atuite. Yagithogo kwa jugite atiriri. Papa si yakwa no wega privé. Agithogo ni gwite papa si ya Ngai no wega privé. So koguo thini wa mutoro wa mundu kiria gi privéraga, kiria gikinyanagira ni muoroto. Ni papa si ya mundu. No nikitoka wa mundu tuguteithie tukonia atiriri, papa si no ri. Ongimenya atia? Ongimenya hehe haku ni ha. Nigetho tiga gustura gumono ri. Farothi, tatuthomene thimo twendi muharu ithano. Thimo twendi muharu ithano. Thimo twendi muharu ithano. Thimo twendi muharu ithano. Haha ni hega. Haha ni hega riu kwanja. Thimo twendi muhari wa ithano. Iriga atiriri. Muoroto wa ngoro ya mundu hau niho riu ni ta mai ma ndiandiko. Tuthie kahora. Muoroto wa ngoro ya mundu ni ta ki? Mai ma ndiandiko. Mai ma ndiandiko. Haya, no mundu uri na utauku ni amatahaga. Koguo toro atiriri muoroto ri ukorwo thini wa ngoro ya mundu no ringithanitio na ndiandiku. Mundu we na utauku ri ni atahaga. Meaning no tule na bia ya muoroto ya purpose. No ndiri wanyuira kuma githima-ini gia purpose yaku tondu na understanding. So understanding ri eguteithagia kunyuira githima gia purpose yaku. To thini wa ngoro yaku ri ni kuri githima andu manginyuira. Thini wa ngoro yaku ri purpose ri iraringithanio na ria. Koje to ukarwe bia purpose ri githena ndie tondu ni kindu kingi overflow, ni kindu ndo mangiteithikira. Wita makana uteithie ugiteithia bururi tokono we nitura uteithio wa itora nyina kio hinyirikite tondu ni wemenya tokowe ni uteithio ona wa county yanyu ni kio ri umuthe ndo wangangana tondu we ugifatie ko we hare ndo warugama toko ni kindu mugagiriria toko ni kindu mariraga we mwenyewe tondu ni wemenya mani kumugite atiriri muoroto wa ngoro ya mundu ohana ndiandiku mundu wothe we na umenyi we na understanding no otahagia. So ndoka gukuonia gutahia kuma muoroto ri ngoro yaku tondu kwina rui no utari na umenyo ndungitahia hota gutoraunia saru ona kaida nyendete nginya ukarumaga Ngai na Ngai akombire na muoroto no no utatahagia tondu na understanding tondu tukonia atiriri ungimenya ati utahie mai macio ta imagine na mai na ndiro wanyuira atiriri kare andu igana mena platform na itira mateithia hai ona toto faruti tuge ndio mene hiyo nitire cia mateithia ni heo ni mena tarada niti mateithia bona hadi moru ni wadiki mundu maria thomeire ugeciriria haria angiri no ndio ndwekaga yani we na mai na nginya we mwenye ndero wanyua umuthe mamai macio maturite thini waku ma purpose dio orojia kome orajia gutahia kuma hau no ti mundu othe uratahia ni mundu ina umenyo na Farothi gutie kindu kinganagia ta ndombo ka thini wa Farothi TV wetha umenyo gutiri kindu gia fata ta mundu renda understanding taru ni igana out of show yo muthe mekwimenya ukindu megucenjia muhoera wao tondu ringire na hoya no rai uguo tigu ndirabati kuhoya na Farothi umuthe kwi mahoya ndike tu ndimete oro uguo kwi mahoya ngeriga guruo nikio arahoya tondu kirio rahoya Ngai ndiakonete yargo ndurakiona Farothi ngihoya giti atia na giti gikukiria so ndungihoya giti na wina giti kwi mundu motahoya ngagikoria tiri na ruri brother gikonete kiu urahoya kiu niki ndumenya gwitumira menya gwitumira so na bone menya kana wina kio then wamenya homenya gwitumira kwisha na Farothi ni ngoko ni undu wa fata muno ha na mundu wothe urathike tacokera basio ringi ketocokera basio ringi tumicokere ringi muoroto wa ngoro ya mundu ni ta mai ma ndiandiku no mundu uri no tauku ni amatahaga utauku mundu we no tauku ni amatahaga koguo utari no tauku ndungimataha na Farothi he hindi mujeso he ni ngerekano akigo muhuru wa mbeu athira kihura mbeu imwe ikigwo mukira wa njira nyonire ni cikitio cia no cigwo mukira njira nyoni igio kaikioya gugikika one ngoro ya mundu igwa akigo no ndari no menyi
gikayo ni mucukani ono ngehunjirie kiugo na nduri na understanding umenyi kiugo kiu giti guteithagia na nikio no ngehunjirie kiugo menya rekio kimenyo gitaukwo wega tondu wa gitaukwo wega ni giguteithagia kiugo gitana gutaukwo gitiguteithagia kaiyo ni mucukani na nikio muthi ndirenda tu guteithie wega muno borothi ni ndana storago na kwimenya na rarigo gote ibati kurugama ndiko nenda ndagutuka mundu Jesse ndigithite gukinya Jesse nigetha tuike mu Jesse ni athiite ni atitegeretie borothi ndiko nenjeretie kinya ki mahiga na ngoru naki ongegeria we haria gwika ati no wamenya ni ha na borothi kiria ndosturaguraga we haku mwarimu wa bata muno gwĩcie nĩ mwe Miles Monroe endete kũrĩhora purpose muno na ugire mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ wa thĩ haha no nginya korwo eyũrĩtie ciũria cigana ithano ũngĩkorwo ndũyũrĩtie ciũria ici ithano ndũngĩhota gũthiĩ na mbere ciũria ithano cia bata na bũrũri Ngai ndeithia rĩ ũmũthĩ rĩ thĩinĩ wa haha rĩ nĩ ngũria mawatho matandatũ aida ba omuthi 7 laws that governs creation obi wa Ngai governor gona mawatho maigana na ongiura jaya mawatho ma matandatu maundu maku matihingaga there are 6 laws that governs creation of God nego kuonia omuthi ikara hau haya kitu kia baruthi itanajiria purpose ri no imenyaga ati ari tuge hana ciuri cigana ithano kiuri kembere borothi umuthi mundu wothe no tuthike habati kuuria guoti Miles Monroe ni ugire kiuri kembere ni atiri who am I is identity deoni identity that's the first question mundu wothe who are you identity that's the first question andika hau kiuri kembere na kiu nginya andu ni maguo ni gukwira togoka mundu mugwanja ri togoka ona kedige gute uthie thara hunjia maundu mugwanja ma kwimenya orera uguo undu wa kere kiuri gakeri where am I from your source aya borothi dikere tugatire kindu giothe ungigeftia source ni yakio ni guthira githiraga na nikio ndakura nyoni ndakura thamaki ciumire mai-ini ciombirwo mai-ini au Ngai aririe mai kiuga kugie thamaki mai-ini koguo source hau mai-ini ungiciftania na source ucitigithukania na source no guthire thiraga miti yombirwo kuma tiri-ini ungimetigithukania kuma tiri-ini no guthire thiraga na ithio tumire kuri Ngai ungitigithukanio na Ngai no guthire thiraga no nginya menye source yaku no source yaku tima mwanyu borothi ni wega tondu tuna generation ya gwitu no we ndaumire kwe mamwanyu wagirire kwe mamwanyu kugerera ndigero njita wagereire kwe mamwanyu no ndaumire kwe mamwanyu na nikio ndu ndiegeretere augire atiri ona itano bika ndaya mamire no wanjui ndari kuo so Jeremiah akiuga atiriri ona Ngai akiuga Ngai agitarĩria maũndũ macio mothe kiugo we mwenyewe ona tona korwo ndaya mamwanyu tano bore ndakomũrĩte tuka mũnabii koguo Jeremiah mamuo matabangĩte kũgĩa mwana Ngai nĩamenyete kwĩna Jeremiah gũka na Jeremiah ũrĩa ũgatuĩka mũnabii we ta imagine ũgĩciarwo mamunya matanobanga na gũtirĩ makania baraũthi waciarirwo barabara kana thibitarĩ kana waciarirwo na ũtharia ũgoka na purpose na nĩ wega andũ mamenye ũguo ci atĩ niĩ ndaciarirwo Ngai ndenda no kwĩrire ũguo ni njĩra ndaciarirwo through rape okay you have a purpose that's it kana ni ũrĩa woka ti thĩna no the fact atĩ nĩ woka as long as no woka no woka wigue ũrĩa wakũrehe arĩ criminal kana woke ini kaka Boazi arahirwo no goko akirehirwo ni Rahabu mumara munene tigo mumara akite nyumba no wakari na purpose yo kira box ko jato gire ukira mamuao mamuoda kana mukwaja na kwaja mjima muoda igwagwa kana mugoda biza mhage toka ni na mahina yake mwende ni mugoda umele ndari mugoda akite ruthingo-ini nigetha ndu othe akamona handu haria no aciara mwana Boaz kana uma haha okire githerema kajafitha tukire mutongoria na cireto no na kinya aingatitwo kwao tondu wa mwari mu maraya ni agire gutongoria tondu mu maraya na niki gituma we one witire na kwanyu ndirega bakirodia kwanyu ngoma ni amehuthagira ukuhinyiriria ri no we umenye atiri ndumete kwanyu umete kwa Ngai kire borothi kire kiumete kwanyu ri ni mwiri na we nduri mwiri we ti mwiri mwiri ni gukuiga wiko kuigite on tugaga mwiri ni tent
hena spirit. The real you is a spirit. Tuga motore on spiritual. The real you are spiritual being. Wike to thini wa tent ino ya mwiri. Nikyo mundu wa kuari. Tuga gatia mwiri wa motiga. Mwiri wa koguo o ni mwiri wa kweno wathire. Na nikyo iguru tukigira miri no. Tukaheo mirenge. Tando Ngai ombire moroho. Ndikani uria kire. Ombire moroho. Omba moroho Genesis 1 uri maroho. Female and male maroho maria. Then agicoka kiumba kimwiri. Roho ria kiwikira thini wa mwiri. Koguo ombete Adamu mbere. Kimwiri nikio kiombire na tiri. Agicoka agikira Adamu thiini. Kimwiri kiu nikio gitumaga korwe guku. Kimwiri giki hindi gia kuwa ri. Ndungikara guku tando kimwiri gitumaga ikare guku. Na nikio Ngai ni roho ni ithuĩ twĩ roho tohana Ngai, the image and likeness of God. So koguo we mwenyewe urombĩtwo hana your source. As long as you are connected to your source, no nginya succeed. Na nikio ndukanende ũndũ kana mũndũ kana kĩũndũ kĩngĩgũtigithũkania na your source tondũ wĩthama kĩuma maĩ-inĩ no ũgũkua. Mũndũ wothe ũragũtigithũkania na Ngai nĩ gũkũnina arakũnina. Mbia ingĩgũtigithũkania na Ngai no gũthira ũgũthira. Mbia ti purpose yaku, ũtonga ti purpose yaku. Utongoro magira your purpose. Utonga ti purpose yaku, utongoro magira purpose. Na ni ho thina. Tutengagira gwetha mbia, no ti purpose. Tuko discuss purpose. Ati wewe wona mbeca ugecire wi haria wagu ukorwo ri. Na nikio no ugie mbeca icio keithire. Tando acionera haria hatari haku. No tonge utongothire. Wathia kora mujini tabakanie ta kurogo. Ndirakiri na mbeca. Ndina ngari mugwanja pastor. Ati pastor ni ndari millionaire. Ngari mugwanja. Wacionire we haria haku. Tando tiga gwe utanamba gwetha utonga ritambo we menye. Tando we menya utonga ni gwetha wethaga. Kamariko mugite atia. In fact kamariko mathitho ona makwa Ngai mbere no thigu wake. Indo ciekete. Indo ici ngi ni kamurumirira. That's it. In fact kamariko mugite ni kamu overtake. Deuteronomy 28 ni kamu overtake. Furuthi ndina makona ndutha istorariria megutuka billionaires here. Kuna ndutorariria handu haha megutuka millionaires. Kuna ndutorariria haha megutuka ni maraka manyomba maria mabata muno. Mari estate maria mahinya muno. Mausi irio muri onaga guku neo. Tando ni memenya nia. O muthi ukotengana na ngina bia na nduru emenya. Abotige na bia bo emenye. Tando nyita mbeca icio temenyete no iguthira. Bi itagikara haria utemenyete. So tona kiuria kia mbere furuthi tutoria atia. Kiuria kia mbere tuga. Who am I? Identity. That's the thing. Number 2, where am I from? Source. Then number 3, why am I here? Purpose. They are Nikki. Look, we have Nikki. From the to Haniki. To a zero Nikki. What was a little Kenya zero Kaganada Nikki? We have Nikki, your papa, some Moroto. No, give away Uri, near the Haniki. The way you na we sokeri we hauniki no hoto sokeri ku no hoto go sokeri de hane ta dogitum kena tumbi turogwa gitumi kire kire tuma farothi andu mawande makoma githi hana haha ti kendo kingi ndigi uria giki de haha niki na ndogetikire mundu akå divine farothi no thondekete studio no mundu ngi agioka guku ndangimenya horo studio no sure muthondeki wa studio no we athondekagwo niki gitumi kire gutumire kara wikire kara ici no we uwi ithu tutiui gitumi kire gutumite guku uguthondeki ugathakara niwe tondu we muthondeki so mundu wothe ungioka kundu guku na nienda kumenya studio haha ni haki socket ile ni haki hunjukaga ngona hinya ndo ngari go hinya tondu we no muthondeki no uramenya ki so nake uria wotumbire no ni Ngai so no ngimenya kiria guthondekagira niki no we so ndukanende andu makudivine we wiu tondu the only person we na manyo yaku ni ura guthondekire furuthi mundu ura guthondekire ngari ni ucio wega gwari tuhuthagira haha muthondeki umuthi no akwire taru kana tanyo mutongi nginya uri ikakara huthirwo atia muthondeki ni we giki kiri haniki na Ngai ni wa guthondeki ni we uguo hana niki agwikiri moko mahana uguo niki niki tumire ciana cia kwikiria niki tumaga ndĩronire mũndũ wĩna ciara nĩ monire na ndira gukurikana torofu ndira monire na gwatuike ka masaji wega muno ndari mak tukutumo dada monire ko we ale TV ne ndira monire ni kwaje kite moko guwe kwa nini mamoko macho manafatana ni marafiki masaji ta imagine mutumia wake tika neikaniti tina menja ndari mataka ji application so go number 4 what can I do yes that's the potential na hapo thingwa na mundu wothe gathikiriria nyito wega muno Ngai akuhe purpose ri akuhega the potential the power the energy the ability iri ra fit
ya purpose. Na nikiona nginya ndungire muo acha ndungirituhirwo ndunging'ang'ana okay no rege heva sinyerete muno nende mikutaga muno Deuteronomy 33 verse number 25 madiko mwetete God gives strength equals your days ore muthenya wa kuhana farothi niguo Ngai kuhega hinya uri wiganaine na muthenya waku Ngai kuhega hinya wiganaine na muthenya waku uri purpose ya Ngai ri Ngai kuhega ability handu to ikinya to huti handu madiko mwetete riri thini wa Matthew 25 kuma verse 15 mariko mugite hindi iria andu maheagwo taranda umwe kiho ithano uri ingi igiri na uri ingi imwe but the key word maheagwo according to their abilities so kuringana na uhoti wa mundu tondu kiria Ngai akuheaga kira menye giki ni ukuhota Ngai ndangikuhe murigo utekuhota Ngai ndangikuhe muthuri utuke murigo uri mugo ni muthuri either korwo hena handu gathina kana ni musuka kana ti wari gukorwo waku. That's the thing. So tado Ngai akuheaga wina potential. Ta imagine Ngai akuhe purpose, wamenya purpose ri we mwenyewe ri anointing na grace ile wena thini waku ira fit your purpose. Sure. That's why you don't struggle in your purpose. Tado wina grace. Tado rote tukiaria mari. Utake struggle na gugitangana. Tuna tothika giria ginya ndio tutakotiga rutukonaga hindi tutakuonaga ri. Hiyo mundu ucio ria free ri. Na me kwe mundu ngioka hataga ri. Ngothera ri. Ta imagine ujete ndaga ne ko hujo gihana no de dina. Yeah. Kogo wena grace ila fit kiria weteirwo. Then ndo wa muico fati kuyuria where am I going? Where am I going? Your destiny. Toto ndoge thabari uteri ko. Utakumenya rathi. Urathi ko tamugite mwari muthiri murathi ha mutira menya murathi ko. Na moya ndege. Mukuwe rathi ko. Ona ndoge thingire ndege yothe. Ati ndira kuingiro ndege yothe. Ona macokeria nduingire ha ukira kuma ha Sujamor. Ati ingire ngari. Wathi ko. No kido kama your destiny. No tutirege sokia maundu ma mothe me ha hai. You twenda number 3. Nego. Twenda purpose. Purpose. Na futhi to jire nigetha andu matigathie muhunjia thi kahoro oguo ati nigetha turi imu introduction ndirenda guturikiria ni de ha umothe ndagurikiria ni go summarize maundu ma na ihenya nathie pondo kamake riu futhi ri reke tuke kuri andu aya ungihota kumenya purpose yaku atia kuma hatari maundu ma mugwanja tuke maundu ma mugwanja ikuje maundu makana nyaji ungimenya itubati kwanjiria maundu mugwanja kana maundu matano makumenya ndoi purpose ni kana kumenya purpose ni tojiri ma purpose na me kwendo mugombe purpose ni matiri purpose ni uwe thaisi ni kwaje kegweti ono kondia hute maundu macio angikuru uria wikaga ndukenagira iyo ti purpose yaku angikuru uria wikaga ndukenagira iyo ti purpose yaku. Yes. Na dika no thumirifuku rede kitu maya smonro au gitu tofauti ya work na job. Ndo tha ndolete. Ni tofauti ya work na job. Hena differences mugwanja. Akuga Ngai ndahire Adam job. Job ni rio rutaga nigetha uriho. No work ri ni rio wacirio nigetha wikage. In your work ni your purpose. Na nikio muhire work purpose yake. In fact no me muhire purpose yata na muhe mutumia. Nugo nugo thino tu arumera. Mothe ni rogocwo di na o. Anakia twekereire work. Kogo mundurume wothe atanamba kuhikania aba wimenye. Kenjokerere ingi. Mundurume wothe atanahikania aba wimenye. Tondu riri mutumia kaguteithia Adamu kiria heirwo waki yake purpose yake na hane hothi no koragwo ho aiko muthuri ndayo iri okay mutumia nio kari eguteithia na ndoi purpose yaku no fati mugikara na mutumia ukamure ni iri ino niguo ino niyo vision yakwa na Ngai ndithie ndiko gutari ha tofauti ya vision na purpose na hena maundu 15 tofauti kumenya tofauti ya kiria ni hindi gitiriu aruko gwore aikonde na vision iri ukaguteithia kina nikio na muthuri uga ni kari na mutumia utana mukuje no ikarirwo ri tamba tu ikarere umwire tiri mwikana mutumia ri umwira aki menya kora he mutumia mubangi muthuri hana tari we ruura bango na wewe no huteria no adinga ne maundu mangi pote Abang dikala
Gũthiĩ kahora. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo rũthiĩ tegeri ona ko twarie point ĩmwe rĩ. Karĩki. Nikio na ukene mutumia muthuri ni kehũthĩre kigo muthuri ni kari utando ki ndai na vision ndamenyete waki yake ni iriku mutumia araguteithia ki so no nginya hingo ciothe mwiritu ko mundu ni akwenda muri vision yake ni iriku urathi ko muteithia ki murikera uguo ndi hau uti undu mureka tando ndari amenya purpose yake no nginya menye nie ngititwo ndacirirwo ndio nigetha ngihike mundu mwe nie ni ndio nigetha andeithĩrĩrie uria ndio ruko nginya ndu ingi matiweka ati nikirona kwina thina na mutumia guteithĩrĩria ona no ikarirwo ai kore ikariro muthondeke muciĩ ndũgĩikarĩrwo tũthondeke naigua nenda gũthi Karirwo nĩgetha ikorwo kĩna kĩoneki rĩ na mũtumia na kĩoneki rĩ ndakĩrehe kĩoneki gwe kwenderi mũgĩthiĩ na mbere ũguo rĩ ũmũthĩ mũirĩtu akĩendwo nĩ mũndũrũme rĩ yes aguo kwa mũndũrũme cigane na purpose that's the first thing vision yake nĩ ti mbeca mbeca irumagĩra purpose mbeca nĩ ithiraga no ko mundu ucio ne purpose yake no ko thai cire na mbeca no mbeca ni kurumira mundu ucio ntaro ni ko kuria ha ni ko mundu ntaro wa purpose kogo mundu ucio ndaga struggle tado already ni ayiwe omundu no ko mundu hana oro uguo no ni aremenya mundu ucio uremenya no weke maundu omundu no mutige thi rucio mukore iguru muno to ni aremenya no ikonde menyete aish ari arageria ukubarabara arethaga mbeca na itira mwitikira tondu rwacietha outside your purpose ni ta thamaki umerutite mai-ini na urende thie na mbere gutheremera na gucieranira guku thi nyumu thamaki iyo ma ndingikara ndeka nyingi ikwika uguo na ni gukua that's the point so nikio turarwo memenye ketucoke haria baru ketumahutirie maundu maria maundu mugwanja maria mangituma umenye kana wi purpose-ini yaku we haria wagwo ni gukorwo ri kana utuire haria utagwo ni gukorwo ri nikio uragiika nikio urakaragira andu fauti kemaki andu Daudi ugire atiri thiini wa furia atumwo arikia gwika maundu macio mothe atana kwa kiuga atiriri akicokere muthani ngauthe kiuga ni fulfill the purpose of God in my generation fauti niga na umuthi mangiuga ni higiti purpose yakwa futhi gitumukire gatumire uciero ntaro wa that purpose ogikua utahingitie guti ona kabata gecirirwo wagika ona in fact ndoraturaga utanage firo handu togo firaga purpose inaugire me I fulfill the purpose of God in my generation. Do you fulfill your purpose in your generation? So in your generation you have to fulfill the purpose of God in your generation. If you not fulfill the purpose of God in your generation, you're not living. Simple. Not existing. Duriao. Tugaga. For the Hamud quote him, the goal of life is not to become rich. The goal of life is not to become rich, but to be faithful to your calling. Are you faithful in your calling? Tado if faithful na calling yaku, no ginyore toga. Sure. No zina tutegena gina toga, not the assignment yitu. Alafu mundu gakiwa tena nehega haha. Tikiredia. Finding God's purpose for your life equals finding peace and prosperity. Dikana go for the finding God's purpose for your life equals finding peace and prosperity. Simple. Doge koro na peace, utaenda kumenya purpose yako. Sure. Na doge therema, utaenda purpose yako. Arafu mundu gekiwa tene nigetha gote maundu ma kire. A successful man is not a rich man. A successful man is not a rich man. A successful man is a fulfilled man. Wow. Okay. Nite ruthe na tutauraga atiruwe we successful tar mundu cio na nyumba cigana ona enage ndukore mundu na nyumba cigana ona ndana thayo no ndakenagira kiria rutaga ni wathi wakora mundu cio indo yes karia nake ukarigwa nginya ugacoka ukira Ngai thengio ni haria unjigite thengio ni haria ndi tondu riri wewe cirigire mutongu muno ni wale mutongu yes no ndari thayo akwira brother kaba kwa indo no kuona thayo ukuri maukiriga gwatiriri ukwendaga indo no wona ngakaba thayo ucio akwira uhoro waku kakando kotona nginya andu makiita andu makiuraga naga ukaigwa rero wagire niki kuthi kana munyumbiri atigwo mamuathani niki gite
ndigukira ukiuga ha muno oi no he mutengeri wigite gwikwo ati kirwo magiwa mutu maruma kai niki riu niki kuri mundu sukinya nyombere gwakite ya fata muno. That's the thing. But now for the maundu mugwanja mari matuma mundu menye. Yes. Maundu mugwanja mari matumaga mundu menye. Lakini njiri no wabere piu oria niguo wabere piu njira mbere akomenya Farothi. It is through prayer. Through prayer. Iyo ndajiririo piu ya mbere tando umenye uria kombete no ni Ngai. No uria kowe wega no ni Ngai. Uria ngigutaririo wega no ni Ngai. Haya tuthomera. Ono uria we purpose yako. Ni Ngai. Nowe. Tuthoma Psalms 32 verse number 8. Psalms 32 verse number 8. Kitojiriria hau. Mundu wa mbere ufati kwariria nigetha wimenye ni Ngai. Mwathani ni ngwenda kwimenya nie ndio. Ni Ngai. That's the thing. Psalms 32 verse number 8. Yes. Wenwe kihitho giakwa ni ukangitira hindi ya mathina na uthiururukirie na nyimbo cia honokio. Psalms 32 verse number 8. Nindire kurutaga na kuonereria njira hau niho iria wagirirwo ni kugera. Sokereri hau nindire kurutaga na ngakuonereria njira iria wagirirwo ni kugera. Ndire gutaraga na ngumenyagirire. O ne Ngai roga ari kurutaga na akone njira ki. So no ngikone njira ndo fati kugerera no Ngai. So mundu wa mbere na uri ufati kwamba gucuthireria hindi rona nie ndimenyete ni Ngai tando Ngai ni wakombire na tugire kindu giothe ri ungigitigithukania na source yakio ni guthira githiraga. So your source is God. Simple. Tigana ndo ego ira marakwira tigana ndo magutuaga your source is God. Case closed. So kogo uri ufati kwariria na kwa address nigetha wimenye is him in prayer. Communicate mwareria mwathe ndirenda kwimenya na kira kuratia I will instruct you nini niko gutara I will teach you direre kugera akonire kugera kogo no rakonia thino ria Farothi tu naguo ni kwamba kwambereria andu matoto matwire hando kwamba kwira Ngai atwire na ruthi na Farothi ni kunjuritirai na Ngai kumenya tena aranjariria na mimi no njuri uguo Ngai kumenya tena aranjariria ndukarige no kenya ndige na mundu ma abotige ntorio kairoto abotige ni roto abotige na cioneki etando ringi nduru warota abotige na hau no ruri tu etando tugena twarari ginya mundu na mundu ni hindi arahonoka no enda nake kwimenya no Ngai ni ahuthagira thamiri ya mundu. Thamiri is what called the inner voice in you. You're conscious. Tukuga riu thaisi Farothi thamiri yo thiini waku ri forugire thiini wa Roma kenda muhari wemwe ati roho mutheru wa Ngai maraiguithania na thamiri yakwa uria ndiraria nima tando thamiri ni kwarageria Farothi ngugithi gwika undu ona ndramekaga undu ukigwa thamiri yakwira tiga ukigwa asa Farothi ndiro wathi kugera njira ukigwa ndiro thiini wa ngandige kugera thamiri ni yakwa tiga kugera no we ka gwika ati ona mundu kihika ukiguaga na ndigwa tandira gusani ona kahorera Farothi mundu ucio muonaga atia niki tando thamiri ni yakugirio hikira mundu ucio no we tando akonio mbeca na we ndori ugatengerera no thamiri ni gukugiritie so ona gathi kuhingura wira na thamiri ni yakugirio no kahingura so no wega wahoya ri Ngai ni aragia na no huthire njira nyingi muno no akorira mugambo no muno ririkiria then mariko mugite the peace of God will lead you. Do I have peace in me? Odo ndeka ndena thayo naguo tando odo wothe wa Ngai okoragwo na thayo naguo so odo wothe ureka na ndona thayo naguo abo iketeka musamanio nikikira tomatege thayo mariko mugite the peace of God will guard your heart. So in fact then you have Colossians 3 verse number 15 mariko mugite terere the peace of God will be an empire in your heart. So you rule, that word is rule. Thayo wa Ngai ni gwotha makaga ngoro citu. So ondo wothe uragufitie thayo wa Ngai ondo wothe ureka urigo ndona thayo wa Ngai tigana naguo tando we fosiko wika. That's not the purpose of God. So njira mbere ya kwimenya it is through prayer. You are connecting yourself to the source. Omwe nie ndenda kumenya na kenia gugutara akonie haha niguo ki no akori na thamiri na tokotigo no yokorerio guo wigo we na thayo no ndo ucio. So njira mbere we mwenyewe we muhoi aria na baba mwire Mwathani ni ndirenda ndimenye baba ni ndirenda ni mwenyewe menye hakwa ni ha mahoya then wahoya ndugetere twariro na kiroto iyo ni njira imwe ndugetere tu mugambo iyo ni njira imwe kwina njira nyingi Ngai aragia nacio thikirie thamiri yaku thikirie ndina thayo thiini menye hanigo so hoya Ngai niwe source ni wakurehire nama no gukuonia we wio Daudi ugire tiriri thiini wa iria tuwi akituthome Farothi ni tuhoe muno tathome Psalms 23 muhari we mwetu augire ati Psalms 23 uyu muhari we mwetu au ni kwenda wanyito wega muno rega atiri
Thaburi ya Daudi Jehova. Jehova no mũrĩithi wakwa. Ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Hau hangĩ. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru. That's the thing. Abotige. Koguo ndagũtwara kũndũ gũtarĩ na ũruru. Koguo amwĩtĩkĩria na nĩkĩ James ye mwithano marĩkũ mũgĩte atĩrĩ mũndũ ũtarĩ na ũũgĩ nĩ ahoe. Ntando waheo that wisdom of God. Ũũgĩ ũcio gũteithagia gwĩka maũndũ marĩa Ngai arenda wĩke. So njĩra mbere ya kwĩmenya itangĩenda ũriganĩrwo nĩ mahoya. Ũrĩa ũrĩa wa gũthondekire ngari nĩ ũrĩa ndira ikone yare marĩ ikane mũgaka nĩ karuta wĩra ũrĩkũ nĩ ekuga the first thing is prayer. Number 2, ũndũ wa kerĩ ũbatiĩ kũrora nĩgetha wĩmenye nĩ spiritual gift. Spiritual gift. Yes. Oheto na iheo irĩkũ thĩinĩ. Bũrũri iheo ĩrĩ nacio ticio ndĩ nacio. Na tũna ũmbĩtwo na purpose. Koguo kĩndũ gĩothe gĩ thĩinĩ waku kĩrafiti your purpose. Iheo ciothe wĩ nacio giftings ciothe wĩ nacio irafiti your purpose. Na Biblia nĩ analyzĩte na bũrũri ndinoga talent. Nĩ ngokaga talent, ngoga gift. Spiritual gift. Oko wĩ mũhonoku rĩ. Thĩinĩ wa Romans 12 verse 6 and 8 kuna iheo ci hau citarĩirwo tarwa iheo icio ciothe ci hau nĩ kĩrĩko wĩna kĩo kĩandĩke handũ. Then rora 1 Corinthians 12 verse 8 and 10 rora iheo iria ci hau nĩ kĩrĩko ndĩna kĩo ciandĩke. Then rora haria 1 Corinthians chapter number 12 verse number 28 rora iheo iria ci haria. Then ucoke thie Ephesians 4 verse number 11 hena iheo ithano haria niĩ ndĩna kĩrĩko. Kwĩ andũ bũrũri thaa icima they are good administrators. Ongimana magufagire gwaku watakuorganizia nuko ya getha ici ongenda gweterio mbeca ai katwarima no wite ko handu renda gweterio mbeca mundu tare wako watagwetia mbeca ona taru ina occasion ire mundu renda gweterio mbeca da mundu gwetia mbeca ona ngeo event twari uria wandikitwe tie mbeca ri yabidie mwene we microphone that's it orake mun hari hatari hake kwe mundu thaisi sharuthi ni mwalimu pio good teacher aikara he gukuruta wigwe hey ni mamone araduta kwendo thaisi wira wake ni kuheana etitwo kuheana asapotaga nginya thaisi uga ni kuheana mutumia fulani no korwo wa mbere na ni umonete kwa ruthi kiu ni kendika ni keheo atiriri kai ando orona meha reception vision na nanzela gwenda ohoere hatu no kumahoero haha yes kithi andu matiarutire makiri ma ngiri 300 lakini sio turahuthire gubanga uhiki wow akiri kuri kiri turarikiria uhiki akirwa mweri next month atukoretwo na committee yo madi mbeca icio akiri cio turahuthirire na bro thikiriria na nega tumenye uguo ko gwikeheo gya kuheana no gonyite uguo kwendo mekeheo gya kuheana na kwi matari koguo no kore mundu thici ati ni turabatara gwika ati ukora niwe wa mbere na niwe ena kiheo gya kuheana no wega analyze kiu ni wa kuheana gikire wimenye tandu heo icio ni gutiendege kwimenya kwi mundu thici bitindo kiu atiriri areke twiranire matatigia matano ne hau na nakwira uguo matano nena ngiri muhuko ndangiruta ni woni ile kaundu turekire na bura thai wale utagira kia yes ima menogi wash oriro no wina ngigiri Abia kurora macokire guko tu brimba dai muge gugite ne ki murori ni mukwenda cia kimwike atia riu no na kiuria ke no tu ari wa kuheana idazi dana ngangana how niho dana ngangana lakini niamenya na baadhi aranjirire the same to tikia mbere kuheo ari okigia hetu still o inomo same circumstance mundu rokundanagia mairi tukihunjitie haha no nginya kundio taru uracia bro support agone ki ai kuheana taru platform ino uri ungikiondo kuheana taru ungikendia ndi kuhunjia si no ruri ukatuhe platform ino tuteithia na njira andu ayo othe mangira ute uhoro uyu kaze point na othe matihota guka kanitha turongiona matiri guku ona tigo ona angi magikamenyera ku so platform ino ngai agwita giki ni kiheo ni heo so kuro kwi andu maheto platform icio na no wega tafadhali reke njokere ringi andika hau thome Romans 12 kituthome rotu hau kituthome tu hau nigetha riri ngi no tugitengere muno oi aroma kamre igiri muharu ithathatu aroma 12 aroma 12 kamuri ithathatu ningi ne tuhetwo iheo itiganite onawe tuhetwo iheo tofauti iheo itiganite atia kuringana ki kuringana na wega uria tuhetwo o kiheo ki grace yakio na nikio bro no ngoro ngihoera andu haha niguo maybe a cancer mahoni no ngoro ngihoera andu diabetes mai kuhona tondu hetwo kiheo gya kuhoera
andå a cancer na grace ya cancer no ti andå a diabetes Nego. angĩkorwo kĩheo kĩa mũndũ nĩ kũratha mohoro rĩ nĩ arathe nĩ ahũthĩre kĩheo kĩu kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana nĩ ahũthĩre kĩheo kĩu kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana wako nĩ kũratha ũrathe kũringana na wĩtĩkio koguo ũrathi rĩ wĩna limitation kũringana na ũrĩa wĩtĩkio waku ũhana no wĩke atĩ angĩkorwo nĩ gũtungata nĩ atungatage na angĩkorwo nĩ kũrutana nĩ arutanage ici nĩ iheo iratarĩrio ũtungata ministering teaching nĩ iheo ningĩ angĩkorwo nĩ kũũmĩrĩria andũ nĩ akĩũmanagĩrĩrie kũrĩ andũ mahetwo kĩheo gĩa kũmanĩrĩria atĩ bũrũri ũngĩkorwo ngoro yaku ĩthĩ akũhũrĩre tu thimũ nĩ akũmĩrĩria no he mũndũ ũngĩ na akũhũrĩra thimũ ona gĩrĩ kũmũra mũndũ mũragerera agĩota kũmĩrĩria atakĩ na kĩheo kĩu acha arafu na angĩkorwo nĩ wa kũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa angĩ atĩ aikorwo nĩ wakorũmbũiya mabata ma andũ yani kũrĩ andũ mena kĩheo gĩa kũrũmbũiya mabata ma andũ arĩa nĩ akĩheanaga na ũtana mimi kũrĩ andũ mekĩheo na nĩ kĩu nĩ kĩheo sister ũrĩa ũragia nĩkĩ kĩratũma nĩ kĩheo arafu haya angĩkorwo nĩ wa gũtongoria nĩ atongoragie na kĩo ningĩ ũrĩa wa kũiguanĩra tha nĩ ekagio koguo hena mũndũ hetwo kĩheo gĩa gũtongoria atĩ mũngĩthiĩ handũ nginya tũmũka mũcemanio-inĩ no we ũcagũragwo gũtongoria tondũ ena kĩheo kĩa gũtongoria na heo ũngĩ wa kũiguanĩra tha atĩ ũyũ rũma maigua rĩu nĩ ekagio ũguo akenete tũrĩkĩri basi ya kenda rĩu basi ya kenda rĩu atĩ wendani wanyu nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩa ũtarĩ ũhinga thũragai ũndũ ũrĩa mũũru naguo ũndũ ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie nona koguo kĩndũ kĩa bũrũri no nginya wĩre atĩrĩ tũna kĩndũ kĩa mbere nĩ mahoya nĩgetha Ngai agũtongorie number 2 nĩ kũrora iheo cia kĩroho iria wĩ nacio analyze verse ciothe ndathoma na no gwĩrĩrĩge nĩgetha ũthiĩ thome andũ gwani Romans 12 verse 6 to verse number 8 1 Corinthians 12 verse 8 and verse number 10 1 Corinthians 12 verse number 28 1 Peter chapter number 4 verse 9 and 10 arafu Ephesians 4 verse 11 isi guko ni heo ciothe orore ihisi ndagũterwa harĩ niĩ ndĩ na rĩkũ wandĩke nĩ kĩheo kĩrĩkũ ũndũ wa gatatũ barothi no nginya ũrore your passions passion ciaku nĩ irĩkũ nĩkĩ gũkenagia desire ciaku rĩ nĩkĩ gũkenagia passion yaku nĩ irĩkũ discover your passion yaku barothi tiyo yakwa ni ati ogika onikenaga no me hawo tha ici undu ure wikaga ona ukire mundu tha ici undu ure urekenda rakena that's not your passion yaku ogika ona ko ndorarehwo ni ukenaga undu ni undu ucio ni njikaga ngenete ngigondera ukenerera ni undu ucio na no gabarothi koro undu ure kurakaragia muno ongena undu ure wathi handu kurakaragia witeirwo muno ucio tugiri kanitha nawe umwana wakure kwa jikorora akiwa wa masini akiria by the way oya wadada haha muthi nao itaba ya cia hare iriko itaba iria cikirito hare iriko maje korora uguo tondu ometeirwo mwana tofauti na mungithina mundu handu we kuma no we kora kirege kurakara kirege ukenagie muno urore na kirege kurakaragia muno ati kingihitanio kiu nikira kurakaria muno tarora tondu ucio niguo witeirwo muno arafu ure atiriri ni undu rikumenete muno ni undu rikumenete umenete niki kumenete ni mamenete umenete undu cio niki kiwe kurakaragia kiu menete na kiria wendete muno rora passion yaku no ko ne cio weteirwo iguteithie kumenya purpose ira guteithie kumenya purpose taru mothe barothi ri twegerekano ri kwi mundu mahanikaga guku kona mundu ucio ri ati taru gukire andu thaici ri katwegerekano githero ici gutire ithurano gukire andu maramera muno nindite politics on analyst ni ona ngai gutariria kahora gathaurira be passionate of the government passion yako ni iriku ino ni guteithia kumenya tondu tugire obito na purpose koguo kirege ukenege kumana rini iri na purpose ye ngoro-ini ri kira fit your purpose so ro passion yako ni iriku passion ni guteithia kuimenya wewe yu haha gefaruthi ucio no andu akaigana no gatatu wakana wakana abilities and strength atathoma Matthew 25 muharo 15 hane hega
ability na strength yaku nä rä kå o må ndå herio rä mwena å cio rä nä tå nginya ta former prime minister ona kana deputy president Ruto taru o må ndå na strength yake taru raira nä yo ä mwena å rä wana kå rä a kwao nä strength yake nä strength yake wakamenya nä strength rä u tå ndakomenya nginya central no strength central no strength Mombasa no strength so no he maru tutekomba kwego kugea Mombasa kana kiri he area to area no mama goko goko mundu akiria ndangĩwini goko mundu ndangĩwini ko nĩ harithia ona gako anda gũthiĩ campaign mũno na nĩ moe so no nginya no menye tiriri strength yaku nĩ ha ni hawi strength mũno menya strength yaku ya tuthome hau atũnga Mathayo 25 mũharo 15 25 verse 15 yes verse 15 yes rĩga atiriri akinengere mwe yacio taranda 5 cia mbeca na ingĩ taranda 2 na iria ingĩ taranda 1 o ndungata kũringana na ũhoti wayo kũringana na ability so uheagwo kũringana na ability yaku o mũndũ ũhoti wake na nĩkĩo Fortunate ona tũkĩgerera ũguo rĩ gũkĩrĩ thaa ici tũkĩarĩraga mũno gũkĩrĩ andũ nginya thaa ici moe gũbanga maũndũ mũno ũngĩra ona tũtikĩrĩ andũ mabangagĩra event ona inyuĩ githĩ mũtirĩ gathea nĩ nyugĩte ũrĩa tũgagaĩte gũbanga ũhiki that's it mũtiĩ muona organizer ũngĩhota tondũ inyuĩ nĩ marĩga no menye organizer ũcio nĩguo wĩra wake koguo kũrĩa tũrabatara toothpick tũrabatara kĩ mũthenya mũngĩetia toothpick rĩ nĩ akamenya ciho nĩ citarĩte nĩ gũbanga ũcio nĩguo wĩra wake kũrĩ andũ mwena ũcio nĩ strength yao ability yao kũrĩ andũ nginya maitha nĩ tũragari they are good they are to us Simon Kabu ile mundu ngi uguo ngiota so strength yake no nginya ability yaku ri ni ahotaga arafu toro uguo ukire nginya ndona nginya toria nini wona nginya mundu ni repair to radio ukire tha ici andu maripeaga thimu na mati mathomera ta ni strength yao kona mamenyire maundu macio ni strength so no nginya ukire ndu moe kwaria ate no rugame ha ali speech momake tado nĩ strength kusongero ability yaku ri ni design ni ko toko iboru wega muno so toko i consultant wega muno ni hota gutaria toko i coach wega muno so toko ni hota kwa analyze maundu wega muno rora ability yaku ri na strength yaku ni ha tado ombudu strength yake na ability yake no fitaga ability we na fitaga ureki ni muno riko wi strong ni ndo riko ta ni no jike oyo ni njui gwika rora guci ni gũteithia mũno kwĩmenya haha nĩ hoguga na haha nĩ hoguga nĩtũgoka na hĩndĩ na mawaibari nĩ personality yes no nginya wĩmenye personality yaku ũmenye atĩ rĩu nĩ rĩ ndĩ introvert kana extrovert inyuĩ bũrũri thaa ici kwĩ andũ thaa ici nĩ andũ reserved matirĩ mũno maingĩ reserved they like that ono ngimera atia kwe andũ outgoing kwe rohikie mutumia kone outgoing na wende thiaga nĩ mũhĩgĩcana tondũ we nĩ ũguo personality yake nĩ ũguo temperament yake rĩ no nginya athiĩ na rĩu we mwenyewe gũkiri mũndũ thaa ici no gakũmenya mendete maũndũ magĩbangwo wega angĩkorwo itibangĩtwo wega nĩ arehe bunjo noguo nĩguo hana so no nginya personality yaku tondũ personality yaku rĩ ĩbitaga we wĩũ na no kumenya dika ni we farodhi nini njoo yako ni ndamenyete kile na we ni njoo ni yako ni we ni yako personality yako temperament yako ni we na ru ni uru muno onoke hike mundu amenya temperament yake ni riku muri hingi sanaga tando we ni ndeta guthia out kwirorera na we mutirathi na kisono nginya mundu ni self control ndeta mundu maingi ni cooperative ndeta mundu maingi only competitive so menya mundu uyu on team prayer only team prayer so rora na no kumenya mundu ni krori kana ki na hiyo ni topic faruti ya temperament hiyo ri ndio ngakuhutia so no kumenya personality yaku ni iriku temperament yaku ni iriku tando wa memenya wisha iyo ni guteithia wime ni ndeithĩtie ti oguo kitumera baruthi iteithagia nginya kihiko tumenya muthuru waku niki urigo niki akira ni agiragira ti gukira ukiragira
Wona wa mene hota ku adapt. Yes kama da hau ni ho koragwo kajika ikuruke kuhaniriri na ke bata to samani bas beza boy no tamio no utole mo na atari madharau akajika uguo no nginya ngiriganirwo kuguturoria na giro ai haya ine kena frodi no nginya no muthure ratangera muthure ndageria muno mune akaigana tuya tuthite agatandatu okwo ni mara na mare odo ucio gifarodi na no wafata muno by the way tutigia maundu mere mama kale bune andika na uge tuma ya gatano personality andika ya gatandatu experience yes iyo ni yabata muno no nginya ngirora atiriri experience kada family experience wathomirie te family kwanyu ni experience ile kuranite na niko kuonia thini wa githomo ri when experience ile ko orete githomo ri ni kindoi muno fruthi no ko wo githungu no ndo githweri no ko wo mathafu ndo ikiria to ni ndo mathafu muno na chem physics sio ndio ciali cionekaga inyomo muno nicio boy no nginya orete favorite subject cia ririko tondu icio ni guteithia imenye cio uthio menye ororeri wa family we mwenye wa mundu mariko thaici orona wathomire family na nduriganagirwo nimo kabisa then ro cukuru ri ni subject iri kwari wafitaga wega muno urore ta ndongi fiti ciothe heiria nginya wena ona murimu wa mathabu ingirite ri ona toro wakioraga no murimu ngingirire kigwa magoki rwagiri gwi control man ni gukire history then no nginya vocational experiences ni wira uri kwagagirira muno wira uri vocational experience o ni wira uri kwagagirira muno rora andika na rice then odo ciongi na no wafata muno then painful experiences iri wana corona cio painful experience yes ni kuwa na haha ni ndahatirwo muno hau wahatirwo niki muno hau toko ni hoga ya gwitire ni kio waiguire wahatwo muno nigetho teithagia andu wiri yo batie kugo uguo hau ni handu wa ndema kundema maiga nona maiga nona kahando haro hatago muno ngeie kugere kego hegerekano Musa ageririo weru-ini niki tondu mwito wake wari weru-ini ni ageregeria andu weru-ini kwi maundu tha ici uragerera we experience ici cinaruo dikanire boro ria turige mutagite wire hindi mu mauru uri ruru turagerera ni ma no na gocera ngaiku tondu ruini ru maundu mangi we menyaga thini wa maundu maria mothe ukoraga kiundu kiria uragerera ugoka guteithia andu githini wa kiundu kiu ringi maybe uragerera issues ya kihiko no ikomenya painful experiences ringi toko ngaithia kenda utuike mutarani thini wa irio bali nduri kinya tarani tutithiori ni mwa experiences iragera kihiko ini ugokora kinya andu ingi magire kora manima kakani kirigito madeithie na undu na maundu mago maniki akiri ngoma kwa hinya kugoma kwa thika ka undu how the ho undu wothe oimire maundu maumbiria so experiences ingiragerera ri tiga kwimena si guteithagia kwimenya friend na mundu wa mwiso muno uteithagia mundu kwimenya ri na ari habata muno ri guthikiria tu guidance yes na thomera basi ya mwiso Proverbs 11 verse number 14 Thimo thimo ikumne mohari kumnenya thimo ikumne mohari kumnenya thimo ikumne mohari kumnenya thimo ikumne mohari kumnenya aha mohari kumnenya erega atiriri bururi ungiaga utongoria mwega ni kugugwaga no tarani ingi hau niho matumaga kugie na uhotani kuna atarani ingi matumaga kugie na uhotani kuna so koguo Friday days no korwo we mwenye nduremenya no uthikirite utura gutara wimenye ndiru guthikiriria atiriri aya kito magi kyo classification ya ginyare mataraga president advice that's it tuma maundu maigire ni wata kwirwo ihi irajire no ona taru furuga kona taru gomre furuthi na muno uyu ni afitaga muno ha furuthi neka ati kyo ginyaro maikwira tina ni ufitaga muno ha ani gwa maikwa ni urona ya ona mia ni aririe ri ni urogomire gwa maikwira taru gere hujagia hare ndakia muciko na mwefu na jina handu hana ndungiugirio isi tondu ni coach wakwa ni aradara angi no maramu ni kunjira no hana fulani tina thikiria so no wega guthikiriria uguo tondu
andå acio nä maratarå twä haha tau korwo atå ria haha rä ndå ngä menya so no gå thikä ria andå arä a mara ti andå othe kansora må ndå ngä gå tara wega wä menye tondå ti må ndå othe kansora wahatoka gå kansona gabasi gaka gagå tä wä rå wä kä å ndå wä burani barothi maå ndå maigana tadatå magä kä atä Oguo niguo kuhana na well mama Caleb oka agitwandikagira aige ciothe yathi nginya mugwanja guidance wow regia riu ri thank you so much orocio kire mwega riu no andu no marathi mathaukitwo kike ngokite turaingira ku uri kire tumarikiria borodo ndo tukoma mundu maingi mama tukanirwo muno tondå tå batiä kå mena maå ndå matano nä ndä ramenya nä å gå thiä wandä mabuku marä koragwo na maå ndå maya mothe koguo må ndå amabatara rä arä thiaga ibuku-inä agathoma mothe nä gå kå rä te nä tå kå hutia maå ndå maigana matano makä rä a marä a må ndå abatiä kå menya atä nyamå yaku ndå rä harä hagä rä ire maå ndå matano no tå mahutie next week marä tå hutie macio tå hutie gä topic kä rä a atä maå ndå matano marä a makonagia ndå rä papacini yaku maundu matano maria makuonagia nduri haria haku nduri haria haku matano makuonagia uguo tucoke turikirie na riri na mawatho matandatu maria magavanaga mundu wothe nigetha kirishoni yake mundu wothe ubetu nigihena maundu mawatho matandatu mayo tare namo bas icio turore next week